Muthenya garu yake harana ruiro garu yake kwanagete maundu macio twina nyene nyingi cia garu niye to maundu mothe ni maugire Bishop JJ ati mugu ucio niguo tugithituke guku muthenya wa umuthi. So we are here to condole with the family. May the Lord bless you, may the Lord keep you. Na garu ya mami ni tuwine kindu kia bata, the emptiness we understand, but may the Lord console you and your family. And one brother is my name, the county member of parliament, Kiambu, Mama County, wa Kiambu. Pastor JJ, Jofu, no elia kia shoka, hotiga miaka riete, kulingana na wahutia. Utugate ni yake tika kabua. Aya, twende mukoreni. Thank you muno. Ritwa ni John Kagucia na tukite ni tondu wa gucakaya na family ya Garuiya. Uyu Garuiya gutire gicagi atoe kia mukorweni. Ila twekaga campaign okaga kiroko akoma kuhwaini, especially on Sundays. Na koguo Garuiya gutire kire matahapaga ni tondu wake atwarete nginyagia launch ngina guku Gatundu South nerega gututwarenge kuria Ruiru riu ndiramenya kuria ratutwarenge na okuria gothe gutwara no tuguthie na tuyaha ni tondu wa gucakaya hamwe nake na ndakena ni kuona the dad na koguo turamuhoera Ngai amwikire hinya na tuyaha nigetha tumuhe kiane gia kuririra. Bishop JJ no atuhunjiria na kiunjo giako nikiingira muno tondu ni ndi hara na no mathabu riu gwikaga mamigui na ndagikorwo ndona ona ni ndio umwe ari agukena ari ogire agukena tondu thiini wa kiria kiao nigikite atia riu ko murake ambiria gwika mathabu makwa onanie uri ingikigera migui makiria koguo githomo kiu ni wa hunjiria na MK niguona onake agitara migui haria agitaraga uguo koguo turi arathime. Pole sana ndugu yangu, tuko pamoja na wewe, tukurugama nawe. Asante. Asante, tukuje mbio Senator Karen. Mwathani agoshwo. Praise God. Niĩ njĩtagwo Karen Jerry Nyamo kana bebe ya Kanairo kana Senator Njamo, and I am here to condole with the family of Garuiya. Garuiya has been a dependable friend to us, particularly in the political camp. President William Samoei Ruto, like President Dede Adiaga Tugenyeri, akinya dai nyanya, Garuiya akoragwo kuhukuma dai dhano, akilithia do, akiga tempo ikoro igoro, nigetha President akinya agakora ado akenu. Na to the family, take heart, Gainiare Diaga na inywe, hamwe, and I know you did your best to save mom. Utile kedo mwaspeile, your time, your money. Kogo totikori ya gaishuria, we accept his will. Na tuihaha koroga manengwe. I assure you of standing with you and your family. Na gayabora ademane. CS MK nidakoga ibia. Waka idio metaboide MK. Asante sana Madam Speaker, waziri rafiki yangu, waziri Moses Kuria, Bishop JJ, wachungaji wote na waheshimiwa, familia ya my brother Garuiya Junior pamoja na Bishop, amjamboni muri yaro Ngai ni mwega ende cionthe. Asante. Mimi naitwa Gitonga Mukunji. Mimi ni mbunge wa Manyata constituency kule Embu, na mimi ni rafiki mkubwa sana wa Garuiya Junior. Tumekuwa na yeye kutoka wakati wa siasa, na wakati wa siasa Garuiya alikuwa mzuri sana kwangu kwa sababu nilikuwa kijana ambaye akai kidogo sana kama ako serious na hii maneno, lakini akikuja Embu, wakati amekuja na ile msafara yake, alikuwa anapiga mbwembwe sana, anasema form ni kujituma na Gitonga Mukunji, na mimi niko hapa kumwambia asanti kwa sababu niko hapa kama rafiki yako. Pia nataka kusema pole kwa sababu ya kupoteza hiyo mama, na nimesoma hiyo eulogy iko hapo na nikaona mama alikuwa na kansa
lakini ningetaka kuambia nimeona ile kitu tunaita universal health coverage imepelekwa kotini, imesimamishwa na watu ambao kidogo hawaelewi ile kitu tunataka kufanya kama serikali. I think tuko hapa kuchanga kwa sababu kulikuwa na maneno ya kutumia pesa kwa hospitali. Universal health coverage ambayo imesimamishwa kotini inasimamishwa na mtu ambaye haelewi hii maneno na maybe hajawahi pitia maneno kama hii. Mimi ningetaka tuombee hao watu waachane na makoti, waachie serikali iweze kuimplement ile agenda ya universal health coverage ili tuachane na maharambee za hospitali, tuweze kuendelea kujijenga. Asante sana na pole sana kwa familia. Thank you very much. Asante sana Mheshimiwa Sabina, tumpigie makofi. Bwana Yesu asifiwe. Kaini mwega na hindi ciothe ona kwina kieha eto mwega. Yukita ni tondu wa Karuya ni mwana wakwa kwa murata ni my son tumanitie kuraihu na inya yothe me haha na nditurera ni thiini wa media. Thank you Bishop JJ toto na wira hamwe na Karuya na riria turari mirego itigaine ya siasa turari warata ndadi witu wada ukwira Ngai ari ogitiine wiyumiririe unyitire family yaku wega. Karuya watu wale mama wanyitura tigiro mama witu ko munyitirire muthe na mumunie wendo munene muno mwikare muno hakuhi nake ndikwenda kuria maundu maingi no kwira Ngai witu amurathime na kahinda-ini gaka mwiyumiririe no na muthenya wa kana nitugakorwo hamwe na nitukuya contribution yitu haha tabuke na Ngai witu amurathime. Asanteni sana. Haya, mwari uria nguhe wa mwisho haria kungera me haha ni nani wa mbere tafadhali ni bibi yako ndenda kuhe baitu wa kaunti wa Murang'a na wira uria rutetwo ni mwiritu uyu hari kuhwip abunge na executive every morning, every lunch time, every evening nituteiithanitie muno gukinya hau tukinyite ona aria matara kuoneka haha their contribution will be seen here. So I want to give Betty Esawa kuma Murang'a na kehere pole ciake arafu niguthi hau hangi tucoke tuthie he mheshimiwa wa Ngumbi kuma kuria Mathena murire irio nake. Asante sana Ngai ni mwega na hindi ciothe njitagwo Betty wa Maina. Karuya ni murata wa andu aingi tukagukumiriria mwena baba wanyu na ciana cianyu ni mwatigwo ni mami wanyu. Ngai amuhe hinya na mwiyumiririe na mwendane. Where there is unity, God commands a blessing. Kukuhoya na gitio uthikiririe kihunjo kia bishop tu umuthi Bishop JJ. Respect spiritual authorities. Ukaheaga authorities cia kanitha gitio. Over and above, respect political authorities. Kule andu maragira ati gitio na magatunyururia na makanyururia kina munene wa bururi. He's the president. Let us learn how to respect political authorities. Na tuge tondu twi haha tetiingi muno twimamina baba wa andu aingi. We make contributions in very many events. Kiria kinini twaheana mukamukagira na gitio mutigatunyururie na mutigatume ongoro mwena extra mukaheanaga no gutumaga ni murarumire mheshimiwa muheanite mbeca eruteire maito akaunti wa Laikipia na ndinaigua wega amukira ikiria turutaga kuma ngoro citu gitina tuheanaga kundu kuingi turoraga county tukorora constituencies. We are managed to very many. Tuteithagia basari tugateithia maundu maingi na mubunge ndaheagwo kigina gia kunyitirira arwaru turutaga kuma ngoro-ini citu ni undu wa tha cia Ngai. Kuheana ti kwa njumbe, kuheana ti gwitonga. It is a biblical calling to all. And when we give with a lot of humility, without lecturing people. Nitwendete rais wa bururi uyu na mubira uroragwo wina ndagika ya 90. Tutire turakinya ndagika 15. Mutigacambie bururi witu. Bishop ukariria andu aya. If we are not moving to the right direction,
mahoere bũrũri witũ no matigacambie mũnene wa bũrũri witũ. Tuoka na wendo mũingĩ na tuoka na gĩtĩo no tuoga tondũ nĩ inyuĩ arateitwo na nĩ mũtũrũngaga na nĩ mũtũcambagia ũmũthĩ tuoga nĩ mwarioma. Ngai amũrathime amwĩkĩre maũndũ manene motugi na mamagania aratetia kĩ Esawa. Gũtirĩ kĩndũ gĩa kuongerera hau he sawa. Na ndĩreciria nĩ tũgũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ ngaruia andũ arĩa gũthoma haha nĩ wega ndĩmathome o ũmwe na mbeca iria marutĩte cia gũkũnyitĩrĩra. Na kwambĩrĩria na mheshimiwa wa kũrĩa tũkahurũkia mami witũ Mheshimiwa Gacobe na umire we arĩ mwena ũcio akĩhakikisha nĩ kwega nĩ atũheire 50,000 mũhũrĩre-inĩ. Mheshimiwa Erin Mrembo wa Bahati 50,000 mũhũrĩre-inĩ. Mheshimiwa Betty Maina 30,000 mũhũrĩre-inĩ. Mheshimiwa wa Mũmbi wa Mathira 30,000 mũhũrĩre-inĩ. Women rep wa kũrĩa gwitũ na kwa mũhia wa kũrĩa Kĩbĩbĩri 20,000 mũhũrĩre-inĩ. Faith Gĩtaũ wa kũrĩa gũgwĩtwo Nyandarua 30,000 mũhũrĩre-inĩ. Honorable Edwin Mugo wa Mathioya 20,000 mũhũrĩre-inĩ. Governor Minji kuma Kirinyaga 30,000 mũhũrĩre-inĩ. Honorable Anne wa Mũratha 20,000 mũhũrĩre-inĩ kuma Kiambu. Mheshimiwa Martha Wangari wa kũrĩa Girigiri 30,000 mũhũrĩre-inĩ. Governor Mutahi wa Kahiga kuma kũrĩa Nyeri 40,000 mũhũrĩre-inĩ. Governor Cecily Mbarire ambaye ni chairperson wa UDA party 30,000 mũhũrĩre-inĩ. Honorable Shege Njuguna wa Kandara 20,000 mũhũrĩre-inĩ. Honorable Charity Kathamu wa kũrĩa Njoro 15,000 mũhũrĩre-inĩ. Honorable Beatrice Elachi wa Dagoretti North 15,000 mũhũrĩre-inĩ. Honorable Peter Kihongi wa Kagema 20,000 mũhũrĩre-inĩ. Kanini Kega wa Yala 50,000 mũhũrĩre-inĩ. PS Alex Wachira 20,000 mũhũrĩre-inĩ. Senator Veronica Maina 20,000 mũhũrĩre-inĩ wega. Honorable Elijah Kururia wa kũrĩa Gatundu North 30,000 mũhũrĩre-inĩ. Caleb Kositani chairman wa KAA 10,000 mũhũrĩre-inĩ. Majority leader wa Senate Aaron Cheruiyot 50,000 mũhũrĩre-inĩ. Former MP Honorable Jagua Nehaha 20,000 mũhũrĩre-inĩ. Waziri Zaki Njero wa Maĩ 30,000 mũhũrĩre-inĩ. Governor wa kũrĩa gwitũ Naikuru 50,000 mũhũrĩre-inĩ Susan Kihika. PS Nixon Korir 20,000. PS Susan Mangeni wa Hustler Fund 20,000 mũhũrĩre-inĩ. Honorable Didmas Barasa 20,000. Honorable Rahab Mukami 20,000. Honorable Dende Nyoro na ici nĩ agũtũmĩire 100,000 mũhũrĩre-inĩ. Honorable Millie Omanga 10,000 mũhũrĩre-inĩ. Honorable Pamela wa Embu 10,000 mpigieni makofi. Governor wa Nairobi Governor Sakaja 100,000 na ameongeza basi 10 zitatoka Subukia kubeba watu, zitatoka Limuru kubeba watu kutoka Limuru na warudishwe kutoka Subukia 10 buses. Mheshimiwa Kawanjiko 20,000. Mheshimiwa Simon na huyo niwe wambĩrĩirie rwĩmbo rwa UPA nĩ Kawanjiko na UPA niwe waciarire rwĩmbo rũu. Mheshimiwa Kawanjiko 20,000. Mheshimiwa Simon King'ara 30,000. Kate Waruguru CAS nominee 10,000 pigieni makofi. Senator wa kũrĩa gwitũ Tabitha Keroshe 30,000 mũhũrĩre-inĩ. Former Tharaka Nithi Women Rep Beatrice Nkana 10,000 mũhũrĩre-inĩ. Na the reason ndĩrathoma andũ aya Ngaruia ndĩrenda tũmaheithie gĩtĩo na andũ matikana gũtũtiarũgamire nao because we have. Honorable Major Dong 20,000. Honorable Jane Kagiri wa kũrĩa Laikipia maitũ wa county 20,000. Honorable Simon Bogwa former Yala MP 20,000. CAS Dennis Tunde na ako hapa na atasimama 20,000 na nĩaramutĩte handũ hangĩ. Mheshimiwa wa Mashukuru wa Kafete 50,000. The majority leader Kimani Ichung'wa 50,000 mũhũrĩre-inĩ. Mheshimiwa Munyoro 20,000 mũhũrĩre-inĩ. Honorable GK Wandia mũhũrĩre-inĩ 50,000. Honorable Kionjori wa Laikipia East 100,000 mũhũrĩre-inĩ. Honorable Gĩchimo wa Gĩchũgũ 10,000. Senator Joe Nyoto kutoka Murang'a 10,000.
Honorable John Kabushia na ako hapa 20,000. Senator Karen Nyamo ako hapa 20,000. Honorable Mukonji 20,000. We have been Honorable Sabina 20,000. Pigieni makofi pia. Na wale wengine wengi wanaendelea kutuma. Tumekuwa joint treasurers na Betie Sawa. Today I have put in your account 1,120,000 from members of parliament, the executive, PSS and the CSS. We have an additional 350 here, 350,000 ambayo pia imetoka kwa wabunge na hawa watu ambao nimesoma hapa plus wengine ambao wanaendelea kutuma. Na direshi ya ni kuonania the solidarity ya kuonania ati wana kudania tumai onawe ni wakudio tumai. Wanaruta wira waku ukerutira thakame mwere na thakame ugoka gwako kaina na ndikuri ugathii kuria kungi ukaina na nduri hu utirorera ni wahandire riu ni ndio kugetha because we will stand with you na nitugakorwo nawe kuria Subukia kuhakikisha maitu witu ni aheo handu hega hakuhuruka na tukuga ngethi kurikia tondu tigucoka haha tuhoe maitu witu aheo kihuruko kiria gitathiraga. And to the family we wish you God's grace na thayo wa Ngai uria utangimenyeka uria utari. Asante. Nikienda kumaliza nataka nipatie mheshimiwa Betie Sawa ni agutwetera hau hangi tweka ati protocol hanini ni undu mundu uria uroka ni mundu no ene te hakigeire mundu riu ndiwe kana ni beberu wa mwetha bebe haha ni no twarekanira mathima geke ati migui tondu ni mugire. Thank you muno. Ngaro ya mukere Mheshimiwa Sabina na Wamolaga tafadhalini negerai ngaro ya kiheo hiki. On behalf of MPs, asante sana. Na ya kuhedi na asante sana. Mbunge wa mwisho kwa wetane mbunge Engineer Mwaura wa Mathira Kagosho ni Mathira. Rĩrĩa Prime Minister Raila abatire kirima gĩa Kagosho atongoretio ni Ben Githae mamwirire ni ahisha kirima no hau hari karatina koguo kaheshima ni mwalike mheshimiwa wa Kagosho na Mathira bwana yangu mheshimiwa Eric Wamumbi nigetha heane kina ndũmĩrĩri Deputy President. Thank you muno Bishop JJ, Cabinet Secretary Moses Kuria, Chairman KRA, wabunge wote na tugatani aliagio the meruko na Cristiano Kakuruga matawe nawe serikali ya Kenya Kwanza ni uli shares thĩinĩ wa serikali ya Kenya Kwanza na shares cia kugaro ya nĩ nyingĩ na nĩkĩo tuoka kurugama nawe hamwe na mzee hĩndĩ ĩno ũtigĩtwo nĩ mama nigetha tukuonie hĩndĩ ya gĩkeno na hĩndĩ ya thĩna nĩ tũrĩrũgamanaga nawe ngaro ya na wewe mũndũ mwega na tuoka nigetha tũgũteithie ithuĩ twĩ thirikari ĩrĩa wethire na nigetha tũgũteithie kũrĩ arataku tuonanie nĩ ũrĩa arata mangĩrũgama nawe hĩndĩ ya thĩna na hĩndĩ ya kĩeha. Ngaro ya wĩna shares nyingĩ thirikari-inĩ ya President William Ruto na Rigathi wa Gachagua na nĩkĩo tuoka tũrĩ ithuothe nĩgetha tũrũgame nawe tondũ wĩ mũndũ mwega wĩ mũndũ witũ. Bishop JJ kĩrĩkanĩro kiugaga mũndũ atugagĩrwo na mĩtĩ ĩrĩa mũndũ akagĩrwo na mĩtĩ ĩrĩa etwĩrĩire. Ngaro ya nĩ ũtuĩte mĩtĩ mĩingĩ thĩinĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza na nĩkĩo tuoka gũkũnyitithĩra na kũrũgama nawe. Ndatumwo nĩ Deputy President Rigathi wa Gachagua nĩ mũmbunge wake ajira ngaro ya we mũrata wake wa hakuhi na ajira family yake we mũrata wao wa hakuhi ajira tukekwire nĩ angĩendire gũka kũrũgama nawe no ekũrĩa Eldoret wena mũtongoria wa bũrũri ajira tukekwire we mũrata wake na kumbĩrĩrie ona mambo anyu ahurũkĩte hamwe nawe andũ a nyũmba itũ nĩtũrũgamei na atongoria itũ ũndũ tũrĩ nyũmba ya Gĩkũyũ na tũtigathama Gĩkũyũ tũtigatiga gwĩtwo Agĩkũyũ tũgũtũra tũrĩ Agĩkũyũ nĩ twende atongoria aitũ arĩa maitĩrĩirio maguta nĩ Mwathani. Ũmũthĩ gũtirĩ president ũngĩ, president witũ nĩ William Ruto. Gũtirĩ deputy president ũngĩ, deputy president witũ nĩ Rigathi wa Gachagua ũrĩa wa nyũmba itũ ũrĩa umĩte gũkũ gwitũ. Rekei tũrũgame na atongoria aitũ tũmahoyagĩre akorwo nĩ atungatĩri arĩa maitĩrĩirio maguta ta Bishop JJ tũhete gĩtĩo
irio tuhoyagire nigetha tuhote gutongoria bururi uyu twitigirite mwathani aria tungatiri amemerekia riria mwathie kumumerekia tunyitagirire mugatutara uria twagiriirwo gututongoria bururi uyu mutegutwikiria miario itari miega na ni turikenaga na inyuĩ tugoka tukanyitanĩra na nigetha tukurie bururi uyu twi hamwe. Koguo nitumwendete aini aitu amemerekia aitu nitumwendete muno na gutire magongona manyu mugatwita tutire nituriukaga Kajiru Beni Githae hau abatirie baba hau Kagocoko unini mubunge kuu ukimwambatia mukimwona ni mwambata Mount Kenya nini Beni Githae no ni turakena riu tondu twina thirikari ithuothe nitunyitane tukorwo twi kindu kimwe gutikanae mugakorwo niguo mundu wale wa Azimio na mundu wa Kenya Kwanza ithuothe tuli nyumba ya Gikuyu twikaranie na twendane tunyitithire njama itu ya Kirima Rigathi wa Gachagua tondu ni njamba uria waragia ma na ndetigagira nigetha ahote gututahira thirikari ya William Ruto na thirikari ino ni twendete na thirikari ino ni endete Mugikuyu na muthaitha twi nyumba ya Mumbi rekei tunyitane woinge witu niguo hinya witu rekei tuikaranie twi hamwe na nigetha twendane tuhote kubatha thirikari ya William Ruto. Garoya Deputy President Rigathi wa Gachagua ajira kurehere shilingi 500 nigetha urukia baitu witu na gitio giake kiria kimwagiriire tondu ni aguciarite na gakurera na njira njega. Shilingi 500 kuma kwa Deputy President Rigathi wa Gachagua. Asanteni sana na Ngai bwana. Asante. Thank you so much. Bukira Garoya. Haya. Asante. Aya, Wamuraga 1 minute. Ndagika imwe na nigwendaga kuga niguliganire tukugweta hau mbere ithuĩ nĩ tũrĩ mbathi wabici yakwa ĩtagwo National Government Affirmative Action Fund nĩ tũrĩ mbathi na mbathi ĩyo nĩ gitũ rĩu nginya hau twakinya Githae rĩu ahingũrĩrwo nyũmba ingĩ na tiganwo nake. Thank you. Asante. Nawe Githae. Rũciũ kũgĩra hurumbarũ. No nginya tũtindĩke. Thank you. Kuma kũrĩ engineer.